honokia we Jehova Noria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori Yetereire hinya wa iguru Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiroiga Otire mote Wabara Udonde keto Igoro liakoa Ukahotana Boro ibara Doira bareno Negeretie Najira emwe Ugasi hurunja Najira mugwanja Munene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Theophilus TV Murata wa Ngai. Ogatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhariririe igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi. Dakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa
ndametekia nedametekeria merimono netwameigata netwameharagadia reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ine maito ma o mweri. Twigereria magogona ma nduma, twigereria magogona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ine kuriago na aragori twatharurukania magogona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa 3 nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tariki 3. Ndakugoca tu, ndakuneleia, niwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba shekarabaka ya ndoe ndaguthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Igane wohoraga tondu nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers tariki 3 mweri wa 3 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Shama wega. Amen. Amen. Mwathani Jesu arogocwo na agocwo rĩngĩ na rĩngĩ, aroinĩrwo arotugira muno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩndĩmuonete na nĩnyonete hinya wake, ngagĩcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngakũgeithia mwĩroreri witũ wa Theophilus TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wageithĩka, Mwathani witũ agocwo na atũgĩre muno, na nĩ njũĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ wauga amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ ma ũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũnengereria we nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra
na tuthie na mbere kunyitanirira mwaro uyu wa gutwarithia kiugo kia Ngai na mbere. Ngai akurathime na ngehoka ni warohukitio wega wina thayo wa Kristo na wina hinya mweru weruhirio ni Ngai mwene hinya wothe. Gacokeria Ngai witu ngatho ni ihinda riu arikia gutuhe riega na ria kirathimo kuma o guku gwa Theophilus TV thiini wa kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Ni twarikia kuigua kiugo kia Ngai na giatuika gia gutongoria ngoro citu ona ni giatuika gia kuhe hinya rucini rwa umuthi kuhitukira our mom Reverend Rachel wa Kuria kana Reverend Rachel wa Githiri. Ngai aroke murathima na mwike maundu mega ni gwitikira tu kuhe Ngai kanua gake nigetha gakinyie ndumiriri hari we na gakinyie ndumiriri hari ni. Ithe twakimenya uria Ngai arenda thiini wa muturire waku, ithe twakimenya uria Ngai afatarite thiini wa muturire waku. Ngai akurathime na gwike maundu mega ihinda-ini riri riega ria kirathimo. Ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai ni tondu ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ orokumia rucini nginya ihinda riria rihitukire, na ngagoca Ngai na ngamwambararia ni tondu ona ari thiini wa kanua ka our bishop no atwariirie. Ngai witu arogika maundu mega iguru riao na arothie na mbere na kumatuga no tugi wa magegania no tugi wa kiugo giake muno muno makiria nigetha tuyonagire ha kwinyuira na tuyonagire ha kwirira. Ngai akurathime rucini rwa umuthi mwiroreri witu ona ni uguo warikia kuigua kiugo kia Ngai. Na nie ngetwo Pastor Betty na nindiracokeria Ngai witu ngatho ni mawiko make maria anjikiire muthenya wa umuthi ni tondu ni anjarahurire na ndokeria kiheo kia muoyo. Uguo ndi no ndu wa kumwira ni thengio no ndu wa kumwambararia. Ngicoka ngera Ngai witu ni thengio na iguru riaku mwiroreri ni tondu Ngai witu no akuhete kiheo kia muoyo nigetha tunyitanire thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. Na ngakwira ti guthathaia twi guthathaia gugukira no tukaga haha nigetha tunyitanire we na nie nigetha tutuike kindu kimwe tuthathaie Ngai witu turi hamwe na tumukenie turi hamwe. Ngai wa moyo akurathime wewe Facebook, wewe YouTube, wewe TV ni Ngai agwike maundu mega na manene na mautugi. Ngwendaga tu twambiririe na kiugo kia mahoya na ni njui Ngai witu no mwega na no eguthie na mbere na gututuga na kuringana na urie kwenda. Ngagicokeria ona Roho Mutheru ngatho ni gukorwo ari hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi ni tondu ndimwiraga tutari nake gutiri undu tungihota ona umwe, na nikio ndiramucokeria ngatho. Roho Mutheru ni ndagutia, Roho Mutheru ni ndakwambararia rucini ruru rwega ni ndirauga nima gutiri ungitawe, nima gutiri ungihota kundeithia nginya ihinda-ini riri, gutiri ungihota gututeithia thiini wa thabari ino turathie ya witikio. Tugakigoca Ngai ni undu wa Roho Mutheru na tukamwambararia ni tondu augire atia atutigeire we ari ta muteithia nigetha atuteithagie. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ni wega Mwathani ni twagutia ni twakwambararia Ngai thiini wa Theophilus TV tukiuga muthamaki we niwe wa mbere, we niwe namba imwe guku, urogocwo muno, urwambarara muno na gutiri ungitawe. We niwe baba witu tugutura tugocete, we niwe gutura ugocetwo na wambararitio thiini wa gikaro giki Ngai. Ndirakugoca na ngakwinyihiria, ngakugoca na ngakwambararia rucini rwa umuthi ngimenya ati gutire Ngai ungi otiga we muthamaki, gutire Ngai ungi otiga we mwene hinya wothe. Ngugocete ihinda-ini riri muthamaki mwega na ngakwambararia. Roho Mutheru ni ndakwinyihiria rucini rwa umuthi, Roho Mutheru ni ndagutugiria rucini rwa umuthi. Amukira ugoci wothe ritwa riaku riamure rirogitugira muno na riambarare muno muno makiria. Ni wega Ngai mumbi wa thi na wa iguru, gutiri ungitawe wagiriire kugocwo, gutiri ungitawe wagiriire kwambarario. No we wika mwene hinya wothe, no we wika Ngai wa Ngai ciothe. Ni ndiragutia rucini rwa umuthi, ni ndirakuinamirira rucini rwa umuthi. Ngiambararia moko makwa kuga we niwe mutheru, ngiambararia moko makwa kuga we niwe uhotaga maundu mothe.
ona maria mari kiriga mbere ya maitho maito we ni uhotaga Ngai ni twakugosha ni twakwambararia ihinda-ini riri mwene hinya ni turauga ni wagiriire ihinda-ini riri Ngai ni turauga gutiri ungi tawe ona thiini wa ngoro citu otiga we tunu-ini twitu gutiri ungi tawe no we wika Mwathani we no we ungihota kuga uria tutangihota Mwathani we no we ungihota kuhoya uria tutangihota mwene hinya ni tondu we wonaga muthamaki ngoro cia andu aku Ngai urauga wonaga ona ituri-ine twa ngoro citu Mwathani na riu ni ndiragigwita nigetha wone ngoro cia andu aya aku Mwathani aya marikitie guka thiini wa Theophilus TV thiini wa Theophilus TV nigetha tunyitanire hamwe nao Jehova Ngai ni ndirakuria rucini rwa umuthi Roho Mutheru urogicothereria ngoro ciao mwene hinya urogicothereria meciria mao Ngai iguru ria Ngai ciothe gutire tawe na gutikagia tawe muthamaki ni turakwihokera ngoro citu Mwathani ni turakwihokera miturire itu mwene hinya ni turakwihokera muthamaki ona ciana citu Ngai ni turakwihokera thuria ya na atumia ya mwene hinya ni turakwihokera ona kanitha waku Jehova munene wa ita haruruka muthamaki nigetha urugame muthamaki urugame na kanitha waku Jehova Ngai murugame muthamaki na ndungata ciaku mwene hinya urugame Ngai ithe witu na kanitha wothe handu waruma thiini wa bururi witu wa Kenya Jehova ni turagutia na tugakwambararia tugagutuga thiini wa ngoro citu na tugakunenehia muthamaki turagwita nigetha wone ngoro ici ciri na mathina Mwathani ni tondu waharuruka Ngai ithe witu ni wikaga wega no kameheria ni undu wa tha ciaku na wendo waku Mwathani ni ndiragwita wone ngoro eno muthamaki itari na thayo Jehova Ngai muthamaki na tondu wonaga thiini muno muthamaki wonaga na meciria ma mundu na methugunda ma mundu Mwathani ndaguthaitha Jehova Ngai uyu thugundite muthamaki na agagwitikia muthamaki ati no honie ngoro yake no honie muturire wake muthamaki korana na meririria ma ngoro yake Jehova korana na meririria moyo weriririe gugutungatira Mwathani korana na meririria moyo weriririe Ngai ithe witu kuiga mwihoko wake hari we Ngai ni ndirakugosha na ngakunenehia Baba witu nigetha muthamaki roho waku muthamaki ni tondu ni apenyaga muthamaki aropenya muthamaki gatagati muthamaki ona wa TV ino ya Theophilus Ngai roho waku aropenya na kinyirire ngoro ici muthamaki mwega na cio ngoro iria muthamaki citetikitie muthamaki rucini rwa umuthi turacineana moko-ini maku Ngai ithe witu penya ngoro-ini ici na meciria-ini mayo mahonokie Mwathani macoke kuina rwimbo rwerwo ati wewe Jesu na we Mwathani thiini wa muturire wao Ngai ni turagutuma Roho Mutheru Jehova we wonaga hitho-ini we wonaga kuria kuhitharu Jehova Ngai ni kuria mena mathina Jehova Ngai ithe witu matangihota kumaumbura muthamaki Jehova na ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti muthamaki mwega ona matingihota gucia na mundu mwene hinya Ngai ndaguthaitha Ngai iguru ria Ngai ciothe muthamaki ingirira thina uyu muthamaki wa mwiroreri uyu Mwathani umuninire ni tondu wi Ngai na gutiri ungi uhuana tawe muthamaki ingirira Jehova Ngai ithe witu na iguru ria ngoro ino hinyiririkite muthamaki iguru ria ciana ici muthamaki mwega ingirira muthamaki ni tondu ni uri hinya ingirira ngoro eno muthamaki umihe hinya muthamaki no yuritwo ni hinya Ngai iguru ria maundu maya mamurigiceirie muthamaki wa thamaki Jehova urorugama nao muthamaki urorugama na ngoro ici Baba witu ni turakwihokera ngoro ici guku gwa Theophilus muthamaki turakwihokera ngoro ici cia andu aku Mwathani nigetha urugame nao muthamaki no matoranirie Baba muthamaki we uharurukagia muthamaki onio we uharurukagia ugaruruku muthamaki we uharurukagia muthamaki hinya mweru Jehova Ngai we uharurukagia muthamaki kugarurania kwa maundu muthamaki mundu aretagwo muthamaki utoyaketwo mumenyi wa kiugo giaku Ngai mundu ataretagwo Ngai ithe witu atarakumenyaga agatuika wa gukumenya na kumbura Jesu we Mwathani Jehova ni turagwita ugaruranie maundu muthamaki garurania maundu ma ciana icio
mahonokie mwathani garurania maundu ma thuria ya Jehova mahonokie baba garurania baba witũ ũyũ ũretwo mũthamaki thata baba witũ mwĩte nyina wa mũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai na ndũhotagwo na ndũhotekaga Ngai ithe witũ garurania baba witũ na nĩ kũrĩ aya mohirwo mũthamaki Jehova Ngai ithe witũ na cio cia mĩthemba Ngai wakwa nĩgetha matikana nĩ athomu baba witũ nĩ mendete gũkorwo makiumagara na bũrũri wa nanja Ngai no nĩ mohirwo mũthamaki Ngai ithe witũ nĩ mohirwo na maroho ma mĩhianano Jehova Ngai ndagwĩta mũthamaki mũgarũrania wa maũndũ baba ũromaiguĩra tha no mahotanĩre Ngai mwega ngagũtĩa na ngagũtũgĩria igũrũ rĩa andũ aku mwathani we wĩkaga maũndũ mega cera mĩciĩ-inĩ ĩno mwathani we wĩkaga maũndũ mega cera ngoro-inĩ ici mwathani we wĩkaga maũndũ mega cera mĩciĩ-inĩ ĩno mũthamaki cera makanitha-inĩ mũthamaki mwega ona maya mohirwo Ngai ithe witũ nĩgetha matikanathereme Jehova cera nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tũragũthaitha na tũgagũkaĩra mũthamaki ũcere thĩinĩ wa andũ aku mũthamaki nĩ tondũ we nĩ wĩkaga maũndũ mega na kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga maũndũ mega hinya waku ũronekana mĩtũrĩre-inĩ wao hinya waku ũronekana Ngai ithe witũ ona ngoro-inĩ ciao na maũndũ-inĩ mao mũthamaki hinya waku ũronekana ona kiugo-inĩ gĩkĩ mũthamaki kũrĩ arĩa makiumagaragia Ngai ithe witũ magĩtwara ndũmĩrĩri yaku Jehova hinya waku ũronekana igũrũ rĩao mũthamaki reke matikanae kũhoteka nĩ kĩndũ kana mũndũ mũthamaki reke matikanae kũhĩngĩka nĩ mũndũ kana mĩtego ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marũgamie wega no marũĩrĩre tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakũinamĩrĩra mũthamaki wa Isiraeli ngwĩnyihĩirie na ngakũgoca mũno mũnene wa nene gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe we Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩ wega wĩhokeku waku mũthamaki nĩguo twĩhokete mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakwĩhoka na tũgagũcothereria igũrũ rĩa maũndũ mothe tũgakwĩhoka na tũgagũcothereria mũthamaki ona igũrũ rĩa thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ mwathani amũkĩra ũgooci Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ tondũ baba witũ nĩ tũkwĩhokeire nĩ ũreka maũndũ merũ Ngai mahinda marĩa Ngai ithe witũ ũgũkinya thĩinĩ wa itũũra rĩa Mtwapa mũthamaki mwega ndĩrakũgoca na ngakwambararia na ngakũnenehia nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrahonokia ngoro cia andũ aingĩ mũthamaki nĩ ũraugire kũhonokania nĩ gwaku na gũtũũria nĩ gwaku Ngai nĩ tũrakwĩhokera ngoro iria mũthamaki cirĩ kũu mwathani kwĩtũkĩra tũnua twa ndungata ciaku mwathani nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũrahonokania na nĩ ũratũũrania mwathani Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonokia mũthamaki ona arĩa mũthamaki metaga lesbian mũthamaki nĩ ũrahonokia ona angĩ mũthamaki nĩ ũkũhonokia mũthamaki ona arĩa mũthamaki marũgamaga ũtukũ mũthamaki mwega Jehova nĩ tũrakwĩhokera ngoro icio mwathani kũrĩa cioirwo mũthamaki nĩ maroho macio mwathani baba witũ na makĩnyitwo mĩgwate meciria mwene hinya makĩonio mũthamaki ũguo nĩguo wega na nĩguo gũtarie Jehova Ngai nĩ tũrakwĩhokera mũthamaki ngoro icio cionokie mwathani nĩgetha mũthamaki kũgĩe na ũira mwerũ Jehova atĩ nĩ ũhonokanagia mũthamaki nĩ ũhonokagia baba witũ lesbian na ũgatũũria mwathani nĩ ũhonokagia Jehova Ngai ithe witũ ona hoya mĩhianano mũthamaki nĩ ũkũmagarũra Ngai makũhoya mũthamaki na mamenye atĩ we nĩwe Ngai wa ma nĩ twakwĩhokera ngoro cia mĩthemba na mĩthemba mwathani nĩ twakwĩhokera mũthamaki arĩa mohetwo mũthamaki nĩ cioho cia mĩthemba ũromaiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ roho mũtheru ũrothuthuria ngoro ici mũthamaki ũcihonokie nĩ ũndũ wa hinya na wendo na ũtugi wa rĩtwa rĩaku Jehova we nĩwe mwĩhoko witũ mũthamaki we nĩwe ũheanĩte mũthamaki Ngai ithe witũ wĩra ũyũ mũthamaki mwega mũthamaki nĩgetha ũrutwo mũthamaki nĩ arĩa makwĩhokete na arĩa wĩkĩrĩte hinya Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa kĩmerũhĩria hinya mũthamaki magĩthiĩ kũrũga
Jehova maitura riu muthamaki magie na hinya mweru muthamaki hinya wa kuroharuruka thiini wao hinya wa kuhonokania muthamaki hinya wa guturia uroharuruka thiini wao Jehova nigetha wike maundu meru nitwakugoca nitwakwambararia Baba nikuri moirwo muthamaki mwega ni iruka muthamaki wa thamaki niturakwihokera ati onao ni ukumahonokia Mwathani na nimekumbura wi Ngai na muhonokia wa ngoro ciao Baba nitwagutia nitwakwambararia Jehova ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũnengera na bũrũri witũ Mwathani Baba witũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai mũthamaki tũkĩambĩrĩria na tũgĩthurana Baba witũ we nĩwe watũtongoririe na kiugo gĩaku Jesu ũgĩtũririkania atĩrĩrĩ Mwathani atĩ guoko gwaku nĩkuo kũrĩtũthamakagĩra na gũkinya haha tũkinyĩte nĩtuonete guoko gwaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mũthamaki ona igũrũ rĩa kanitha waku Jehova ona igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega no tuonete guoko gwaku Jehova guoko gwaku nĩ gũthamakĩte ona gĩikaro gĩkĩ Mwathani guoko gwaku nĩ gũthamakĩte ona igũrũ rĩa kanitha wothe wa Theophilus Mwathani tũtingĩaga gũkuona Baba witũ nĩ tondũ Baba witũ no tuonete mawĩko maku Ngai kũhĩtũkĩra mũthamaki kiugo gĩaku Ngai kũhĩtũkĩra gũtuohora mũthamaki kũhĩtũkĩra Baba witũ kuohoro na nyarĩrĩ citũ kũhĩtũkĩra kuohoro na tũnua twitũ nĩ tũgũkũgoca na tũkũnenehia Ngai mwega hamũkĩra ũgoci wothe Baba nĩ tũkuonete Baba witũ ũgĩthamaka ona ũgĩtungata mũthamaki igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani ithe tũtikĩrĩ na thayũ Mwathani ithe tũtikiumagaraga tũgathiĩ na tũgacoka ithe tũtikĩonagĩra gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Baba ithe ndũgĩtũgitagĩra mũthamaki tũgathiĩ na tũgacoka tũngĩkiuga ndũtũthamakĩirie atĩa tũngĩkiuga guoko gwaku tũtikuonete atĩa Mwathani nĩtuonete guoko gwaku Ngai gũgĩthamaka igũrũ ritũ gũgĩthamaka igũrũ rĩa ciana citũ wĩ Ngai nĩtwagũtĩĩa wĩ Ngai nĩtwakwambararia wĩ Ngai nĩtwakũnenehia hamũkĩra ũgoci wothe mwene hinya gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe mũtheru wa Isiraeli gũthera nĩwe Ngai gũtũgĩra nĩwe mwene hinya kwambarara nĩ gwaku Ngai gũtũgĩra nĩ gwaku Ngai kwambarara mũno mũno makĩria nĩwe Ngai Jehova mũtheru wa Isiraeli twĩhaha tũkiuga nĩtũkuonete twĩhaha gũkũ gwa Theophilus TV ona gũkũ tũkiuga nĩtũkuonete Mwathani Jehova nĩtuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩtuonete ona ũkĩrekereria kiugo gĩaku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani Ngai ithe witũ na gĩgakinyĩra andũ aingĩ tũtingĩkiuga Mwathani nĩtuonete ũgĩtũthamakĩra atĩa Mwathani Jehova nĩtuonete guoko gwaku nĩtuonete hinya waku amũkĩra ũgoci wothe Baba tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩkĩo ndĩrakwĩra Baba witũ na warĩa mũthamaki mahinyĩrĩrĩkĩte mũthamaki na warĩa manyite mĩgwate mũthamaki meciria-inĩ mũthamaki makaga gũgũtaũkwo na gũkũmenya makaga kũmenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene Baba mohore meciria Mwathani mohore meciria Ngai mohore meciria mwene hinya nĩtũrohorithia Ngai ona ciana iria ciĩ street-inĩ Mwathani nĩ kũrĩ mũthamaki manyitirwo mĩgwate makĩnyitwo meciria mũthamaki nĩ ndaimono makĩaga kũmenya na gwĩtaũkwo atĩ ũmonaga Baba witũ gũikara nja na kũrara nja Mwathani Jehova ũramaiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani tũririkanĩre ciana icio no tũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia ririkana aciari ao mehererie ruo Ngai ririkana aciari aya mũthamaki mehererie ruo rwa ciana ciao Ngai ũmahonokerie ciana nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai
we mwene hinya nĩ ndagũtĩĩa we wonaga ngoro cũthĩrĩria ngoro cia ciana ici Mwathani aya morũraga Nairobi na mataũni matiganĩte Mwathani ndamatega moko-inĩ maku ndamatega moko-inĩ maku ndamaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa maiguĩre tha Ngai wakwa mohore meciria Ngai wakwa ohora magũrũ mao ohora ngoro ciao cikomenye na igwĩtĩkĩre na ikũiguage nĩ tondũ wĩ Ngai Jehova kũrĩ manyitirwo nĩ mĩgwate nĩ andũ makĩenda kwĩguna na gwĩteithia mũthamaki mwega nĩgetha ciana icio citũre mũtũrĩre wa gwĩnyarara citũre mũtũrĩre nduni mũthamaki mwega ndagũthaitha na ndakũthaitha mũthamaki we wĩiguaga mũthamaki mwega we wĩkaga maũndũ mahinda marĩa twagwĩta tũhonokerie ciana icio nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku Ngai twarũgama ithenya-inĩ mũthamaki twĩta Theophilus TV mũrata wa Ngai ithenya-inĩ rĩa ciana cia street-inĩ Mwathani maiguĩre tha mahonokie maiguĩre tha Ngai no mahonokie meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe gũtikagĩa tawe nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩĩa wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ mũnene wĩ kĩhoti nĩ ũhotanĩire ngoro ici ona yakwa nĩ ũmĩhotanĩire Mwathani nĩ ũrekete Jehova Ngai ngoro yakwa ĩgĩe na hinya na nĩ ũrekete kanua gakwa kagĩe na hinya wa kumbũra atĩ wĩ Jesũ na Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia twarana na ithuĩ ikarania na ithuĩ tũrũĩrĩre tũtongorie tũhotanĩre wega waku ũrotũkinyĩra wega waku ũrokinyĩra ngoro citũ wega waku ũrokinyĩra meciria maitũ wega waku ũrokinyĩra matũ maitũ tũhote kũigua na gũgũtaũkwo wega waku ũrokinyĩra maitho maitũ tũhotage kuona roho-inĩ mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ũgoci mwene hinya wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa wĩ Ngai nĩ ndakwĩinamĩrĩra ndũcenjagia ndũgarũrũkaga ũtũire ũrĩ o Ngai nyũmba itũ ya ihiga nĩwe nyũmba itũ ya ihiga nĩwe mũthamaki mũkĩra ũgoci haleluya asante hakuna kama wewe Bwana twagũtĩĩa na twakwambara Oh
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Torora ruothe, kwehokera ngoro
mwambo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Uguo niguo turauga haleluya, haleluya, hosana. Guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai, na tugetikia Ngai witu no athiete na mbere na gwika maundu mega. Tabarĩra nĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũnengera ngoro citũ nĩgetha atuĩke mũcitungati, onawe ũthiĩ na mbere na kũmũnengera ngoro yaku nĩgetha agĩtuĩke mũmĩtungati rĩu nginya tene na tene. Na nĩ ingĩkũhoya na ngwĩre ihinda-inĩ rĩrĩ ũhoyage mũno mũno makĩria, ona ithuĩ tũgĩkũhoyagĩra mũno mũno makĩria, ũkahoera ngoro yaku. Wahoera ngoro yaku nĩgetha ũgĩe na ũguo wambĩrĩirie na mwaki wa Roho Mũtheru. Ona niĩ ngahoera ngoro yakwa nĩ ũndũ nguonaga ngona atĩ nĩ mahinda maingĩ ngona mũndũ mwega na ũhonokete wega, ngacoka ngona akĩirĩria ũguo akairĩria na maũndũ mũritũhĩre akuanĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nawe Ngai agũteithie, Ngai akwaũre maũndũ na agũteithagie hĩndĩ ciothe na ndagĩka-inĩ ciothe. Ũgakoragwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkũng'etere hinya ũkũrute wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ wa kĩ? Saitani ngwĩraga okire kũiya, kũũraga na kũnina. Ndũgetĩkĩre anine kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ingĩkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Theophilus TV, atĩ Ngai atũre agitĩrĩte o ũguo wambĩrĩirie na Roho ũkarĩkĩrĩria o na Roho, nĩgetha narĩo ihinda rĩu rĩakinya rĩa kuonana kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwa Ngai, tũkagocaga tũkĩranaga nĩ ndakũhoeire na niĩ ũkanjĩra ĩĩ nĩ wahoeire. O tuge ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa waugire niombe nikuombe tukaweze kuonana paradiso, jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nawe ukaniombe nami nikakuombe ili tukaweze kuona Mungu kwa wakati ambao unakuja. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo rĩ, gĩa na hinya muthenya wa ũmũthĩ, wĩihũrie no gĩe na hinya, no gĩe na ihoya rĩerũ rĩa kwĩra Ngai niĩ nĩ ngwenda gũkarĩkĩrĩria hamwe nawe Mwathani. Ona niĩ rĩu no rĩo ihoya rĩrĩa ndĩrahoya atĩ nĩ ngwenda gũkarĩkĩrĩria hamwe na mũmbi wakwa. Ndikwenda gũkambĩrĩria na Roho ndĩkĩrĩrie na mwĩrĩ, na maũndũ nĩ maingĩ matũmaga mũndũ arĩkĩrĩrie na mwĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo rĩ, nĩ haku gwĩthema, nĩ haku kũhinga kanua, nĩ haku kũhinga mũrango wa ngoro yaku, kuga ĩhĩ maya kiugo kĩa Ngai nĩ njĩtĩkĩrĩtie kĩingĩre thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa ngoro yakwa. No maya mangĩ namo nĩ ndamahingĩrĩria matikũingĩra mũrango ũyũ wa ngoro yakwa, kana mũrango wa meciria makwa ndũkanetĩkĩre. Ĩraga Ngai nĩ warega, hingaga kamũrango kau ka ngoro yaku nĩgetha Saitani ndakanae kũgĩa na kanya ga gũtũma atĩ erahĩre we auge ũyũ ekwambĩrĩria na mwĩrĩ no ekwambĩrĩria na Roho, no marĩkĩrĩrio make akarĩkĩrĩria na mwĩrĩ. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku mwĩroreri, na kũroaga gũtuĩka ũguo ona thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngenete na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Guoko gwake no gũthiĩte na mbere na gũtũtungatĩra na gũtũthamakĩra. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ ona mahinda marĩa twacemania na andũ, ta rĩu ira nĩ ndĩracemanirie na mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũthũkĩte mũno, bũrũri ũyũ rĩ ũthũkĩte mũno. Rĩu rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩte, ũrathiĩ na mbere na gũthũka o harĩa watigĩirwo ũthũkĩte. Ndĩramwĩra ĩhĩ bũrũri ti mũthũku, bũrũri nĩ mwega mũno mwĩroreri witũ. Bũrũri ũrabatarania we nawe twĩtĩkie Ngai, we nawe
Twĩhoke Ngai mũnene na ũrĩa ũharũrũkagia irathimo ciaku we na ũrĩa ũharũrũkagia irathimo ciakwa niĩ. Nĩ tondũ wona ndacũthĩrĩria mũndũ nĩ mũndũ, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, we cũthĩrĩria mwene we, ona niĩ njũthĩrĩrie mwene niĩ, ndigũcũthĩrĩria bũrũri, ndigũcũthĩrĩria ũrĩa andũ marauga, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, no ngũcũthĩrĩria mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, ũcio mwene thĩ no, ũcio mwene bũrũri ũyũ witũ, ũcio nĩwe tũgũcũthĩrĩria na tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, na tũthiĩ na mbere na kũmũcũthĩrĩria arĩ we mwĩhoko witũ, arĩ we kĩrĩgĩrĩro gitũ, arĩ we hinya witũ, hinya wa mawĩra maitũ nĩwe, hinya wa ngoro citũ nowe, hinya wa ciana citũ nowe, hinya wa mũtũrĩre waku nowe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩkorwo hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ tondũ wa kĩ? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ angĩehera mũtũrĩre-inĩ waku ona ihinda ona ndagĩka ona ĩmwe, nĩguo ndĩraririkanagia andũ mũthenya wa ira, atĩ Ngai angĩehera mũtũrĩre-inĩ waku, ũguo ũratembea ũguo na magũrũ, ndũngĩcoka kwehera rĩngĩ, ndũngĩcoka gũtembea rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akwehereire. Ũguo rĩ, reke tũgoce Ngai. Nengera mũtũrĩre waku Ngai, nengera moritũ maku Ngai, nengera mathĩna maku Ngai, nĩ tondũ nowe mwĩhokeku na nĩ ekwĩhokeka mũtũrĩre-inĩ waku. Wahota kũnengera mũndũ age kwĩhokeka agũtĩrie, wahota kũnengera mũndũ mũtũrĩre waku wone nĩ akũhũra cenga, no Ngai witũ ndangĩkũhũra cenga mwĩroreri witũ. Ũguo Ngai witũ akũrathime na gwĩka maũndũ manene, ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, nawe mwĩhunjia, nawe wendete Ngai, nawe ũtungataga Ngai, gũtiramakania ũtungatagĩra na mwena ũrĩkũ, kana ũtungataga wĩ intercessor, kana ũtungata wĩ mũheani wa indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana ũtungataga wĩ mũthiĩ wa gũthi kwanĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kana ũtungataga wĩ kĩ, tũkuga wĩ kĩ, kana ũtungataga wĩ mũnabii, o ũtungata ũrĩa harĩa Ngai akũigĩte, nĩ ingĩenda ũrũgame na wĩhe hinya na ndũgatukanie Ngai, rũgama na Ngai. Nĩ ndakena mũno nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na Reverend aria ũhoro wa karũgano, aiguire ũru mũno igũrũ rĩa gũkora andũ makĩrũa na kũigua mũndũ ũcio nĩ ndungata ya Ngai. Ndacokeria Ngai witũ ngatho na ndakenerera Ngai witũ ngatho, nĩ tondũ atĩ kiugo thĩinĩ wa Hosea nakĩo nĩ kĩraria ũhoro wa ithuĩ ndungata cia Ngai, kĩraria ũhoro waku we ndungata ya Ngai, we harĩa ũigĩtwo nĩ Ngai ũtungatĩre Ngai. Kiugo gĩgatũririkania gĩgatwĩra nĩ kĩranjarĩria mahinda marĩa ndĩrathomaga kiugo kĩu, nĩ kĩranjaragĩria na ngaigua biũ, ona niĩ nĩ ndĩrabatarania kwĩhe hinya nĩgetha ndikanambĩrĩrie na roho, ngarĩkĩrĩria na mwĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nawe Ngai, nawe mũra na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhe hinya, ndũkanae kwambĩrĩria na roho, ũrĩkĩrĩrie na mwĩrĩ. Wambĩrĩrie na gũtungata Ngai, ũrĩkĩrĩrie na ũrebi, ũrĩkĩrĩrie na kũrũa. Toguo awa mamwe gũtwĩraga mũthenya wa rũcinĩ atĩ akoranire na andũ makĩrũa, agĩcoka akĩigua mwene ndungata. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ambĩrĩirie na roho wa Ngai, akĩrigĩrĩria na mwĩrĩ wa kũnyua njohi, wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũnyua njohi, nĩ ihinda rĩa gũkamata cuba, ona ũrĩa mũhunjia kanua no gekũhunjia. Akĩhunjĩrio nĩ mwĩrĩ wake ũkĩmwĩra ũrenda njohi. We ũhunjĩirio nĩ mwĩrĩ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgakwĩra ũrenda kĩ? Nĩ kũrega. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrega. Ndũkarĩkĩrĩrie na mwĩrĩ mwerũ na mwarĩ wa ithe witũ. We wĩ ndungata ya Ngai, nĩwe Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We ũtongoragia o handũ kanitha-inĩ, we nĩwe Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ambĩrĩirie naniĩ akĩnjarĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngakũgoca Ngai na ngakwambararia, na ngakũnenehia igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai no tũire ta ũrĩa ũtũraga. Ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia igũrũ rĩa mwĩroreri wa Theophilus TV mũthamaki. Ngĩmũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ambanĩrĩrie o ũrĩa twambanĩrĩirie nawe tũkarĩkĩrĩria nawe Ngai.
Jehova Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophilus TV ũrĩa twambanĩrĩirie nawe mũthamaki gũkũ tũkarĩkanĩrĩria nawe Jehova. Thengio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya ũrĩa kwambanĩrĩirio nawe mũthamaki. Tabarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩria mũthamaki, twambanĩrĩrio o ũguo kwambanĩrĩirio nawe mũthamaki, ona kũrĩkĩrĩra kũkarĩkĩrĩra hamwe nawe Jehova Ngai. Tũtikanatigĩre gatagatĩ gũgũthathaiya, tũtikanatigĩre gatagatĩ kwaria kiugo gĩaku Ngai. Nĩ gũgũtĩĩa tũgũgũtĩĩa, nĩ gũkwĩhoka tũgũkwĩhokera mũthamaki TV ĩno Mwathani. Nĩ gũkwĩhokera tũgũkwĩhokera tabarĩra iria ciothe cikoragwo thĩinĩ wa TV ĩno Mwathani. O ũrĩa twambanĩrĩirie nawe mũthamaki mwega, gũtikanagie na roho wa gũka kũhenania Jehova Ngai. Gũtikagĩnagie na roho gũka kwĩtũgĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Mũthamaki tũra tũteithĩtie Mwathani. Twambanĩrĩirie nawe Jehova Ngai, twahoya gũkarĩkĩrĩria nawe mwene hinya. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩa igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai. Kĩrotherema ngoro-inĩ yakwa Ngai, kĩrogĩa na hinya ngoro-inĩ yakwa Mwathani, kĩrogĩa na hinya thĩinĩ wa andũ aku Ngai Ithe witũ. Mũthamaki mwega, nakĩo kĩrĩa kĩgiragĩrĩria Jehova Ngai Ithe witũ, kiugo gĩaku kĩgĩe thĩinĩ wa witũ mũthamaki, kiugo gĩaku kĩgĩe thĩinĩ witũ na gĩgacoka kũriganĩra Mwathani, kũiywo nĩ ndaimono mũthamaki. Nĩ tũregete kiugo kĩrĩa tũiguĩte mũthamaki o kumia rũcinĩ Mwathani gũkũ gwa Theophilus TV mũthamaki. Twahitha kiugo kĩu thakame-inĩ ya Jesu, na rĩu na gĩkĩ warĩkia ũkũrĩkia gũtwarĩria mũthamaki mwega, twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai, nĩ twagũtĩa na twagũkumia. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Wĩ mũtheru, tũtongorie. Roho mũtheru aria, nĩ tondũ we no ũyũ ũngĩhota kwaria. Nĩ wega, nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũtheru wa Isiraeli. Tũtongorie, tuonekanire. Tongoria kanua gaka, meciria maya, ona ngoro ĩno mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwega gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwega ona harĩ we wĩthurĩire TV ĩno nĩgetha tũnyitanagĩre hamwe nawe na tũhunjanagĩrie hamwe nawe wĩ harĩa hothe ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hosea 5, na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩa gĩthomagwo nĩ our bishop, no kĩo kĩrĩa gĩthomagwo nĩ Pastor Monica, no kĩo kĩrĩa we ũthomaga. Gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga, no nĩ gĩcenjagia kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru agĩtũhe ũguũrio ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Tũgakĩmũgoca na tũkamwambararia, arĩ we Ngai mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na arĩ we wa gũtugwo mũno nĩ ngoro ici citũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Hosea 5 o kwambĩrĩria hau 1, gĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩwe ũrarĩrio mwĩroreri witũ, ona niĩ no niĩ ndĩrarĩrio, na nĩ ndĩrahoya ona niĩ kũgarũrũka, na nĩ ndĩrahoya gũcenjio nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩcenjagia na nĩ kĩgarũraga na nĩ kĩrũgamagia wega na nĩ kĩgitagĩra na nĩ gĩkĩhũranagĩra. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Atĩ iguani ũhoro ũyũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai. We mũthĩnjĩri Ngai, igua ũhoro ũyũ. Thikĩrĩriai inyuĩ a nyũmba ya Isiraeli, na mũtege matũ inyuĩ nyũmba ya mũthamaki. Tega matũ we nyũmba ya mũthamaki, we wĩ nyũmba ya mũthamaki witũ Jesu Kristo. Nĩ gũtega ũgũtega matũ, ona niĩ ngĩtega makwa ũmategere oro hau. Amuciana amucira
uyu ni wanyu ni wanyu mundu ri mukoretwo amusira uyu ni wanyu tondu mukoretwo muri mutego kou Mizipa. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo tondu ukoretwo we wi mutego kou uri. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo utegete ki we wi ndungata ya Ngai ri turaiguire turerwa atiriri ati Jesu Kristo akira arutwo ake erire muruto wake ati ni akamutua mutegi wa andu ni akamutua mutegi wa andu. We muthinjiri Ngai rucini rwa umuthi we uthikiriirie ni tondu we uthikiriirie rucini rwa umuthi we muthinjiri Ngai utegete ki thiini wa muturire waku niki utegete ngoro cia ndui na ucitegete na njira ihuana atia ucitegete niguo ni wetirwo no ugatuika ni wanyita ngoro cia andu ugacitega ugaciroria mwaki-ini ugaciroria maundu-ini maria matari mega ugaciroria lesbian-ini utegete ngoro cia andu a Ngai guciroria mitego-ini iriku ugacitega ugaciroria kuria Jesu witu atarenda kuria utari mwathe ni Ngai ate tondu ri mukoretwo mwi mitego kou Mizipa inyue ndungata cia Ngai ona nie ndireikira ho na ni ngwiyuria kiuria giki ati kuria guothe ndindaga ri kana kuria guothe wi utindaga ri kiria watega kiria Ngai akuhete upako ucio wa kwariria andu aria matari ahonoku ri wona wa mariria ri wana wariria nginya ona acio metikitie ri umaroragia nako mutegi wa andu uroragia ngoro yo na mwena uriku we muthinjiri Ngai ngoro ya mundu ucio miroretie ku na muri wabu ya gutega yaritwo oku Taboru nao aria aregi watho ri nigukiririria makiririirie gutonya uragani-ini. Aria aregi watho ni kwiririria meririirie gutonya uragani-ini. Ni ithuĩ turaririo twi ndungata cia Ngai twiririirie ki ni kuri maratega ngoro cia andu ngoro cia ciana cia Ngai ngoro cia kirindi kia Ngai magacierekeria uhoi-ini wa mihianano ugatega ngoro ya mundu wa Ngai ukamierekeria umaraya-ini ni tondu ni we uramuonio no tharia ti muru. Ngai arotuiguira tha Ngai aroturirikana na ndakwira uthikiririe muthenya wa umuthi ati we Ngai ahotithitie twaranirie hamwe nawe thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. We muthinjiri Ngai na niwe Ngai arariria muthenya wa umuthi na niwe Ngai arenda ugaruruke muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiratwirire thiini wa Jeremia 7 kiratwirire tuthondeke njira citu na mithiire itu nigetha Ngai ukiikaranagia hamwe na ithui. Thondeka njira yaku nigetha Ngai ukiikaranagia hamwe na kanitha ucio utigage kuthie kurongoria Ngai ingi. Thondeka njira yaku ona nie thondeke njira yakwa na mithiire yakwa
ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Naho hahokerwo atiriri ni gutega mukoretwo muri mitego ati mundu arakuona ukioya moko na iguru uguo na ni urahoya na ni urainira Ngai. Muru na mwari wa ithe witũ mundu ona uguo agicoka kurora maundu maria wikaga ni maundu mari magigi mbere ya Ngai. Ona ni Ngai arondeithia ngatega mundu uria agatuika wa kuona atiriri ona aria matharagia tuge no mahoyaga Ngai, tuge no mambararagia moko mao, tuge no mariraga, tuge no magocaga, ukamuingiria mutego-ini wa utharia, ukamuingiria mutego-ini wa njuku, ukamuingiria mutego-ini wa rumena. Akona angikorwo mundu uria ri ni muhoi Ngai na niwe ndihokete nie ri, angikorwo ni acukanaga ri na niwe unyonagia njira ri, ona nie kumanagia no muthi ngwambiriria gucukana, ugatuika mutego wa gutega mundu ucio nigetha ndakanakinye iguru, ugatuika mutego wa gutega mwana ucio kana muthuri ucio kana mutumia ucio nigetha ndakanone muoyo. Mutuikite mukoretwo muri mitego. Itura riria nie ngoragwo ngakorwo ndi mitego ya gutega andu nigetha matikanone Ngai, ndimaroretie ya mwaki-ini kuhitukira maundu maria njikaga, kuhitukira mitugu iria njikaga, kuhitukira mithiire yakwa miuru, ngakorwo ndi mutego wa kuroria andu mwaki-ini. Ngamuigira haha ngamonithia hau ndangihituka muoyo ndarauona, ngamuhundura arore mwaki-ini kuhitukira ciiko ciakwa njuru, ngamutega nima ni arona ndi mwega, nima ni arona ndi muhonoku, nima ni arona ni njui Ngai, na agetikia kuhitukira. No mahinda maria nguhiriria ri agakorwo ri aroe njui Ngai tiguo, ndi muru, ndi kindu kiuru mbere ya maitho ma Ngai. Maandiko makauga atia? Na muri wabu ya gutegana ya ritwo o kuu Taboru, nao aria aregi watho ri ni ithue, niwe muthinjiri Ngai wioregete watho, tondu niguo maandiko maratwira wioregete watho ri ni gukiririria makiririirie gutonya uragani-ini, ukeririria gutonya uragani-ini, undu urarione muoyo ukamutonyia uragani-ini wa gikuo gia tene na tene. Mundu urari etikie Ngai, mundu urari atuike muthinjiri Ngai, mundu urari atuike muhonoki ukahunjia ahonokie mioyo miingi yume kwa ngoma, ukamuraga. Tucokere hau, nao aria aregi watho niwe na ni nie ndiraririo wioregete watho ukaga kurumirira kiugo giki wi muthinjiri Ngai, ukaga kuhingia watho wa Ngai, niwe orerwo Ngai ona nie ndeithie haria njagite kuhingia wendi wake, haria njagite, haria thurite, haria njagite kuhingia watho wake, tondu nithue turo nao aria nao aria aregi watho ri ni gukiririria makiririirie gutonya uragani-ini. Ikara wi muthingu, ni uregete wi ndungata ya Ngai,
ikarohingetie mawatho ma kiugo giki ni uregete we ndungata ya Ngai muregi watho ugakiuga atia niere tondu ni ndaremirwo ri kwa ngoma ndiguthie ndi waika uhoi-ini wa mihianano ndikuhoya ndi waika nigetha kanitha uingihe nigetha wira waku uthereme ndikuhoya ndi waika no muhaka ndege ngoro nyingi ndicitware ogo-ini ndicitware uhoi-ini wa mihianano Ngai arokuiguira tha na njiguire ngatuika muragani mundu arari wa kuona muoyo wa tene na tene ngoraga muoyo ucio ugatuika wa guthira ngeririria kuraga ngitegaga ngiuragaga ni tondu ni njagite kuhingia watho ni njiritwo ndigatharie no ngakorwo ni nie githaria kia mbere ni njiritwo ndikahoya Ngai ingitiga Ngai mumbi wa thĩ na wa igũrũ no ngakorwo ndi muhoi wa mihianano ngaga kuhingia ngarega watho uria wathanitwo kiugo-ini giki ndarega watho nake Ngai akaga guikarania hamwe nani ndaga kuhingia mathani make Ngai akarega guikarania hamwe nani ngakinyirirwo ngauga ona Ngai uyu ndaiguaga aiguaga muno ni kuria turite njira-ini ciake ati ona Ngai uyu ndaiguaga nguthie ngahoya ngai cia mihianano nguingira ona ndi muhunjia ro uguo kuhunjia ndi mundurume kwa mundurume kurwaga gutuika uguo thiini witu na thiini wakwa nguhunjia ndi mutumia kwa mutumia ni tondu ni ndaregire watho kuhingia watho wa Ngai nake Ngai akinjeherera na mu mahinda macio Ngai aranjehereire ri ndiratigwo ndi kibegoro uguo ndiraga muoyo mahinda maria ndiragire muoyo ri ndirathie gwetha muoyo wa guthira kana kindu gia guthira wihuge ni ihinda ria kwihuga muthinjiri Ngai ndakwira wewe unyendoreire we muthinjiri Ngai we uthikiriirie we muthinjiri Ngai ni ihinda ria kwihuga nigetha ndukanambiririe na roho urikiririe na mwiri ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndukanatuike muragani kuraga to riria unginyita ng'e unine no ni kuri kuraga gwa kuonia mundu ati uguo reka kana uria abatie gwika kana kwaga kumuonia kiugo kiki kiama ukamuonia maundu ma guthira ukamuonia na weekend ni tuthiaga happy na tugaikara turi o ahunjia na sante tu genire muno ni kiugo kiu awa mamwaririe rucini tondu ni kio ni Ngai no ekwariti uhoro wa kiugo giki ukera mundu tukunyua na tuikare turi o aini niwe orerwo waini ti njuru ti njuru no thiini wa thimo ikauga atia ireta njohi atia thiini wa thimo reke tuigue muru na mwari wa ithe witu njohi ti njuru muru na mwari wa ithe witu tukumenyua no wakwirire ni njuru
Kwanza wona wanyua niguo ukuhota guthie kuhunjia haria mbere. Njirigite guthie kuria Wilson ngacamania na mundu na ni pastor na mutumia ungi akamurutira wira. Ndire mwega ona nie ndire mwega. Nĩ tha cia Ngai cituiganaga na kugeria kwirutaniria haria ukuhota guikara no thingu no theru no horo wa ma. Nake Ngai witu agokaga guteithia. Mahinda maria twacemanirie na mundu ucio tukiaria ni ndaiguite ngĩigua kinu ngimugeithia akinjira Mwathani agocwo. Ngimwira na ndukas na uge Mwathani agocwo yama ndukauga ya maheni. Nake mutumia wari hau akiuga uyu ti ya maheni. No niguo ndacokire ngimuria atiriri okorwo ti ya maheni niki kiratuma nunge njohi. Maandiko makauga atia thiini wa Thaburi gibao ati ndibei ni mundu mutendi, njohi ri ni mundu wa ngui. Ndibei ni mundu mutendi, mutendi ndiyo tungithathaura atia. Ndibei ni mundu mutendi, uguo ni kuonania kindu giki kinyuagwo ni kindu njohi ino nyuagwo ni kindu kina uhai. Uguo niguo Biblia irauga ni kindu kina muoyo. Uguo kiingira thiini waku no kiriruta wira uria. Ndibei ni mundu aretwo ni mundu mutendi, njohi ri ni mundu wa ngui. Mundu wa ngui. Uguo riria mundu ucio gwitwo njohi ingira thiini waku no muhaka kugie ngui. Ona korwo nyuaga no gakira. Ngui thiini wa muturire waku no muhaka yonekane. Maundu maku no muhaka mage kwagirira. No uri ikaraga makabacana gukagia ngui. Ona korwo ti ngui ya guikaniria kanua. Githikiririe nie ti nie ndauga ni kiugo kia Ngai kiuga. Ndibei ni mundu mutendi, njohi ri ni mundu wa ngui. Ngikimuria atiriri mahinda macio atiriri watetera mundu uyu na mundu uyu ni areka ati to ndamurire uge Mwathani agocwo itari ya ma, itari ya gucambithia kiugo kia Ngai. Ngai arotuiguira tha na turirikane na agikuririkana ambiririe nani. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria mbarare. Tutuike tutigakorwo turi aregi watho, tukorwo twira witu no wa kuraga gutuika kingauro kiria kiohagia tucui haria gikamerio kumeria. Ndugatuike wira waku wi muthinjiri Ngai no kuraga. Haria hothe uri bururi-ini witu wa Kenya ni ihinda riaku ria kugarurira, ni ihinda riaku ria gucenjia. Ni wega muno tondu Ngai ni mwega na ni areka uigue wi muthinjiri Ngai. We uthikiriirie, we turaraniria hamwe nawe, we wi Facebook na YouTube, ona we wi TV-ini, wi muthinjiri Ngai. Igua mugambo wa Ngai uria aratwira rucini rwa umuthi, uria araria nawe rucini rwa umuthi. Kwaga gukorwo uguo tiguo ri ihinda-ini riri, no ni ihinda ria kwihuga, ni ihinda ria kuhoya muno, nigetha ndugakorwo wi mutego wa gutega aria angi umaroretie kwa ngoma. Na we muthinjiri ndugakorwo wi mutego, ni ukarira. Maandiko marauga atia ati ihinda ria muthiro, ihinda ria guthira ria muthiro waku we ukahurwo ni undu wa maundu maria mehia maria waneka na mothahu maria we waneka.
garurira ambiriria kuingiria gutega andu ukimarehonagia uthingu no theru no horo wa mana wa thiki tiga kwambiriria gutega andu ukimaroragia njohi-ini ukimaroragia umaraya-ini ukimaroragia rume-ini kwa rume no kiugaga ati uguo niguo kuri thiku ici uguo tiguo kuri thiini wa uthamaki wa Ngai uthamaki wa Ngai turaikara o uria tufundithitio na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV churches tufundithitio utheru wa Ngai ni uthingu no theru no horo wa ma na wathiki ucio niguo warimu uria ukoragwo gũkũ hatari undu ungi na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai ni undu wa horo ucio uguo ri Ngai akuririkane Ngai arogutoraniria muthenya wa umuthi Ngai arorehe kugaruruka nigetha muthiro ndugagukorerere twambiririe kugaga na niguo arahunjagia no na hunjia ri hwaini arakoragwo waka mnyweso no na hunjia ri kwaraguri niwe urakoragwo na mbemwe tuteithie Ngai na maandiko makauga atia ati no nie ni nie wa kumakania othe nie ni nie wa kumakania othe no menya ikania ugakanio ni ugaruruke ndakanio ni itha ngaruruke kana thire taru ingikanio njirwo atiriri haria hena irima na Pastor Betty ndukagerere irima-ini riria tondu irima riria riuragite andu aingi bypass ino turia nini ria kwakoragwo marima mathiaga madamu mathiaga ungiathire hau ugweho na twatura tuinagirwo tutigathie hau ungiathire ugwe hau thiini ni wathira thaici ni bara na ni twakanagio no uria waga kuigua athiaga kagwa irima riu na agathira tondu ti umwe kana eri manakwira marima-ini macio no riri no nie nie wa kumakania othe nie wa kumakania othe ni ihinda ria gukanio muthenya wa umuthi woigue kana ogwe woiririe ogwo maundu makoragwo mari meri ihinda ria gukanio kanagio ugaruruke kana uthie na mbere na undu uria ureka uthirire ho tondu ndungikanio undu mwega gutiri hindi uri wona ati mundu agikanio kwaria kiugo kia Ngai ati mundu agikanio gwita andu aingi moke njira-ini macokerere Ngai mathiire njira-ini iria yama gutiri hindi mundu agikanio gwika wega no haha ri hau harauga ati nie nie ngumakania ri ni kuonania ni hari undu muru wikikite nigetha ikania rionekane tacothiririe mwana waku ithuĩ twina ciana wanarĩria mwana waku ukamwira yaca tiga kugera haha tiga gwika ũũ tiga guthie na njira ĩno ũrathie nayo ndakuhe example tondu ni njũĩ ũguo no mwana akaga kuigua mwana ũcio aga kuigua ri arĩkagĩrĩra ha aga gukuigua we wita mũciari na ithuĩ twaga kuigua Ngai witũ muthenya wa umuthi ri tukurikirira ha mũrũ na mwari wa ithe witũ ingĩaga kuigua Ngai ũrĩa aranjĩra rũcinĩ rwa umuthi ri ngũrĩkĩrĩra ha ndakanio gwĩka atĩa gũtuĩka mũtego
wagutega haria ngindi matiroretie mwaki-ini ndakanio gwika atia kwaga kuigua kiugo kia Ngai kwaga kuregana na watho njitikire watho nigetha ndigetwo muregi watho ringi ati ndiriragiria okuraga wiriragirio kwira mundu murata waku wiriragiria oguka thiini wa nyumba ya Ngai uhitithia aria mari kuu ukamera inyuĩ mugutura guku weekend imwe ti njuru guthie gwikenia Ngai ndendaga mundu mukomeru matu na ni ndona mafiu fiu ni muhunjia uria njui muthinjiri Ngai uria njui ngatengera nawe we rugama na musimamo waku kuri mundu uranjirire ati ahunjie no ari ndiramwira ndukauge uguo ni ihinda na ndiramuririkania uria Reverend atwiraga ati honokio waku ndugetikire kuhitithio ni mundu ndugetikire rugama we ona mundu oka thiini wa nyumba ya Ngai na roho tari mwega nigetha akurute njira-ini ya ma rugama ndukanataranĩrio na kanitha uyu wambĩrĩirie na mwĩrĩ na roho ukirĩkĩrĩria na mwĩrĩ ritwa ria Ngai witũ rĩrogocwo na ria mbarare twahoya guteithio niwe Ngai twahoya kuririkanwo niwe Jehova gutiri ungihota gututeithia otiga we ni twagukaira uteithio witũ niwe Mwathani tutigucoka gutuika mitego ringi no ni turitegaga andu tumarehete thiini wa nyumba yaku na tukamonia ati Jesu Kristo niwe njira ya ma tuteithie Ngai teithia ya me Facebook na YouTube teithia ya muthamaki ndungata ici ciaku wĩteire Mwathani teithia ya macokire na thutha uyu wĩrirĩte Ngai gugutungatĩra na manaroho Mwathani nĩ ithuĩ warĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona niĩ ndeithia guguthingata ndeithia gwĩka ta ũrĩa wendete na kuga ta ũrĩa wendete Mwathani teithia andu aku Ngai ririkana andu aku Jehova uyu wĩrirĩte kugaruruka mugarure Mwathani mweruhirie hinya wa kugaruruka Mwathani nigetha kuhunjie na manaroho Baba ndagutia ndakwambararia twakuhoya kurekerwo niwe Ngai kuria guothe tutegete andu muthamaki tukaga kumonia njira ya muoyo tukaga kumonia kiugo giaku Jehova tuteithie muthamaki ni kuri ingi manora iguru ritu Jehova tuiguire tha Mwathani ni kuri mioyo ya nora muthamaki igathi uhoi-ini wa mihianano iguru ria ndungata ciaku ni macitegire ndaguthaitha muthamaki tuiguire tha Baba witu no tugarure ni undu wa tha na wendo no tugi waku Ngai ndakugoca na ndakunenehia ni tondu wi Ngai wa ma wi Ngai mutheru wi Ngai kihoti Jehova Ngai harurukira ndungata ciaku Mwathani haria hothe ciaruma thiini wa bururi witu wa Kenya aya mathikiririe muthamaki na ni athinjiri Ngai muthamaki mahithe muthamaki
aria matatuikite mitego Ngai mahithe muthamaki gutakage na ihinda magatuika mitego Ngai ya kwerekeria ciana ciaku kuzimu. Mahithe na waria manerekeria Ngai maririkane o marekere baba witu mafatara kurekerwo niwe na kugarurwo niwe Ngai uromagarura rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai. Ndagutia na ndakuinamirira ndakugosha na ndakwambararia amukira ugoci wothe muthamaki utiri ungi tawe. Ni wega ni undu wa kiugo kiu Ngai warikia kwararia ngoro yakwa baba. Jehova ndeithia tuonani, ndeithia tuonani ni ndahoya, ndeithia tuonani Roho Mutheru, ndeithia tuonani Jesu mwega nigetha muthamaki kanua gakwa Ngai mikire yakwa ya maundu mithiire yakwa Jehova etuike ya gutega andu aingi ngimareha uthamaki-ini waku Ngai. Nindakugosha ndakuinamirira tuiguire tha tuhonokie twike wega ni undu wa tha na wendo no tugi waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ngirira ndungata ciaku rucini rwa umuthi. We Ngai na gutiri ungi tawe, we Mutheru na gutiri ungi tawe. Amukira ugoci thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ningi na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Haleluya. Ira Ngai ni akuwi wega, ona nie ni anjui wega, arothondeka haria itakoretwo ngimukenia, nawe aroguthondeka haria utakoretwo ukimukenia. Wetikira guthondeke ni guthondeka kwa sababu anakujua vyema, hata nami ananijua vyema. Andiposa naja mbele zake asubuhi ya leo nikiomba kutengenezwa na kusawashishwa na yeye mwenye mbingu na mwenye uweza wote. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike maundu mega. We twanyitanira nawe ihinda-ini riu ria guthathaia Ngai na ria kwaririo ni Roho wa Ngai. Ngai agwike maundu mega, arogutoraniria muthenya wa umuthi urokwagirira tugithie na mbere na gucenjia na kugarurwo ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha tutue kiria endete na kiria arabataranio nikio, kiria kiriumagaraga gikagocithia ritwa riake. Ngai akurathime muthenya ukwagirire. Ngetwo Pastor Betty na Jesu ni mwathani na ni gituro kia hinya muturire-ini wakwa. We ni gituro kia hinya kurotwika guo muturire-ini waku, na ngakigosha Ngai ni tondu ni ria kinya ihinda ringi ria kurutira Ngai witu. Ngai wa muoyo akurathime. Namba ya our mom hau na ya our bishop ĩrĩ hau, na paybill number itu ni 400-1981. Ngai ni twagutia na twakwambararia iguru ria ya mararuta iguru ria wira waku Ngai. Jehova maririkane, marathime monekanire muthamaki magikurutira Jehova Ngai. Urorathima mihuko yao, meciria mao umeruhirie meciria makuona na gutherema ni undu wa hinya na hoti wa ritwa riaku Ngai. Na waya matari mwathani uromaririkana rucio muthamaki makurutire ni undu wa tha na wendo no tugi waku. Na nie ngagutia na ngakwambararia na ngakugosha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ngahoya na ngacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
ritwa ria Ngai witũ rirokĩgocwo na ria mbarare nĩ tondũ nĩ rĩakinya ihinda rĩega rĩa gũtigana niĩ nawe mwĩroreri. Tabarĩra nĩ ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na nĩ wega mũno ngacokia Ngai ngatho, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnengera we mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ othe twanyitanĩra na inyuĩ ti ũndũ wa kawaida, no nĩ hinya no ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai. Tũtingĩtĩĩra ũndũ ũcio, ona tũtingĩtĩĩra gũkorwo tũrũgamĩte haha twĩ Theophilus TV, no twĩtĩĩre Ngai ũyũ tũkinyanĩrĩtie haha tũgakinya haha tũkinyĩte, no ũndũ wa hinya wake no ũhoti wake. Ndũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai na wagĩrĩrwo nĩ mũthenya. Bye bye, Ngai akũrathime. Amen. Amen.
ndirikania ndiranire ta Moridekai muthamaki wako akiagithio toro akĩhumũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwarĩa ma nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwarĩa ma nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwarĩa ma nĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte